Nyũmba mwĩrigicũrei kĩrigica gĩkĩ gĩtũrĩte kĩmũrigicĩte atĩ mũrĩarigice na kĩrigica gĩkĩ kĩmũrigicĩte na njĩra nyingĩ. Kwoguo ĩtĩkĩrai ta nyũmba kwĩrigicũra gĩtũmi kĩrigica gĩkĩ nĩ kĩmũrigicĩte, na rĩrĩa rĩothe mũtarĩrigicũra mũgũtũra mũrigicĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩrigica gĩkĩ kĩmũrigicĩte, mũgagĩtuĩka a kuoheka na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Nakĩo kĩrigica gĩkĩ kĩmuohete na njĩra ĩno atĩ o ũrĩa mwerwo mũtiendaga kũrega, mwĩtĩkagĩra o mwĩtĩkĩre tondũ nĩ kwerwo, kwoguo ũgetĩkĩra ona marĩa matagĩrĩire gwĩtĩkĩrĩka. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩkorwo na gũkũngũĩra gwa kuoneka kwa mwaka mwerũ, na aingĩ marĩkorwo magĩkũngũĩra mwaka wa 2026. Aingĩ marĩ atongoria, marĩ ateti, marĩ majaji, marĩ mainjinia, marĩ mabishopu, maprofesa, atongoria marĩ kinya atongoria a bũrũri na thĩ ĩrĩ yothe. Kwoguo ũndũ ũyũ ũrĩkorwo ũgĩkĩka kwa mũirũ, kwa mwerũ na mũtune, othe magĩkũngũĩra mwaka wa 2026 na kwaria ma. Ndũngĩhanda mbeũ ĩcoke ĩhethũke o mũthenya ũcio. Mbeũ yonekaga magetha mayo thutha wa magetha. Kwoguo na ndukũ ya 2026 ndĩngĩoneka magetha mayo momũthĩ, gĩtũmi ndũngĩhota gũtarĩria ũrĩa matĩna na ikĩro ciamo ũgũgũtwara. Kwoguo ndũngĩhota kũheana ũhoro wa ikĩro ciaguo. Kwoguo kĩrĩa ũngĩhota kũraha na gũkĩhumba thũmbĩ nĩ mwaka wa 2025, gĩtũmi ũcio nĩguo ũgũkorwo wonete. Kwoguo andũ aitũ, nyũmba itũ, arĩa marĩkorwo makĩraha tondũ ũndũ ũcio wĩho na no nginya ũrĩkwo rĩ, wetuĩka wa kũraha mwaka wa 2025, gĩtũmi ũcio nĩguo ũgũkorwo wonete magetha maguo. Ũcio nĩguo ũngĩhota gũtarĩria ũrĩa ũratariĩ, ũcio nĩguo ũngĩhota gũtarĩria ũrĩa ũraikarĩte. No mwaka wa 2026 kũu nĩ ta kũhira mũirĩtu ihu ũcoke uge atĩ mwana ũrĩa agũciara. Kwoguo ihu ti mwana, na ihu he karũgendo karaihu mũno nĩguo rĩgacoka rĩtuĩke mwana. Atĩ rĩrĩa wahanda mbeũ no nginya ũmĩhe kahinda nĩguo ĩthiĩ makinya marĩa magĩrĩire, na nĩguo ũkaria ũhoro wa magetha mayo rĩrĩa ũkagetha. Na mwaka wa 2026 gũtirĩ ũndũ waguo ũngĩhota kwaria waguo. Kwoguo rĩrĩa ũgũka kũraha atĩ nĩ wawona, na mwaka no nginya ũthiĩ thikũ 365 nĩ ũgũkorwo ũkĩhenia. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩhĩngĩca na cioho iria ciohete andũ, na ũrĩkora andũ anene biũ, andũ mena thũmbĩ cia hinya magĩũka gũkũngũĩra na kũraha mwaka wa 2026, o rĩrĩa mararaha kĩndũ hatarĩ, gĩtũmi gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa kinya. Ũyũ nĩ ũndũ wa kinyanĩra, no ndũkinyĩte kinya kwĩyũmba, ndũkinyĩte kinya kwĩyaka, ũngĩgĩcoka ũraheki na rũciũ ndũĩ. Atĩ arĩa othe mahurũkĩte rĩrĩa mbere ya njĩkĩte mbica ĩyo, andũ acio matinona mwaka wa 2025, gĩtũmi nĩ marĩkĩtie kũhurũka. Ũrĩa ũrĩkinyia thaa thita cia ũtukũ, tondũ njugire ũmũthĩ kana kahinda gaka ndĩreka mbica ĩno nĩ mweri 31 Dithemba. Kwoguo arĩa magakinyia rũciũ mweri 1 wa Januari matigakorwo monete mwaka wa 2026, magakorwo mwaka ũrĩa mona nĩ 2025, tondũ ũcio nĩguo wathiĩ thikũ 335. Kwoguo tondũ mambura mekuo rĩ, na gũkũngũĩrwo nĩ kũrĩkũngũĩrwo rĩ, nyũmba ĩtĩkĩra ũkũngũĩre mwaka wa 2025, na nĩguo ndũgakorane na ing'ũki na mĩhĩnga mĩingĩ.
mbere yaku gitumi urikoragwo uthiete ta gitumumu urikoragwo uthiete na njira iria itagirire gitumi mwana utari muciare ndatumagirwo ngoi na gutire hindi ungitumira ihu ngoi na no ihu ona ndui kana nirinyitite nawe nwanjia kuga ati ni wona mwana koguo ihu ti mwana na koguo koha ihu tigo tuika ati wina mwana no ukore ni kahuno gatuika gakona na koguo ri maciaro monekaga ni magetha maciaro monekaga ni magetha ti mahanda koguo mwaka wa 2026 ni kuhandwo ukuhandwo na gutire magetha winamo gitumi ona ti murimire ona ti mucokererie koguo ndungiaria waguo koguo ni ukuoya kahinda ka nduku 365 niguo witike mwaka koguo we ugukorwo igikiriro-ini na itena-ini ria 2026 no ti mwaka-ini koguo mwaka uria wagiriire kuraha no uria urituma uthie na wagiriru uria wagiriire ni wa 2025 koguo nyumba itikira kuraha mwaka wa 2025 na urongorerie ugakinyaniria 2026 niguo ria kurikia uria kurira ukahotaga kuona gitumi uguthie na makinya maria magiriire mugi nake ni mwire na utatiga ndakora wakorwo we uturite uthiete na makinya macio akorwo uthiete na njira iyo eherera makinya macio tondu makinya macio ni mamuro ni kwamba mambitwo niguo uture urite na niguo ona wakora nyukwa ati ukore thoguo no renda guthie na nginyo ciake ona akiarikorwo akiraha o mwaka ucio wa 2026 akiraha kindu hatari ungiraha atia kindu hatari raha kiria kiho na kava imwe iguoko gukira 10 itari guoko koguo itikira we nyumba watu akuraha uriraha mwaka wa 2025 tondu ucio niguo ungiuga niguo wonete tondu ni ukinyite nduku 365 ucio niguo ritika mwaka koguo ri nyumba itikira uriraha mwaka wa 2025 urongorerie wa 2026 ume cioho-ini na ihinga iria nyingi uhingitwo rugendo-ini rwaku na niguo ndukanakinye gugakinyanira na wagiriru uria wagirire tuika wa gukinyanira gitumi nawe ni ukinyite kumenya ati ni hari cioho wohetwo ni hari ihinga uhingitwo na niguo ndukanakinye hema thie na ma na niguo uhote gutaukwo kuria ugerete na niguo uhote kumenya kuria uthiete thie urahe mwaka wa 2025 tigo gwatha tigo kuringiriria no gugutariria ndagutariria ati mwaka no nginya ukorwo ri wa nduku 365 na hatari uguo ucio ti mwaka kiu kirikorwo kiri irungo kana gikiro tiga gwithie na gikiro thie na makinya maria magiriire na niguo uhote kubona haria urakinya ngai njega we ucenjagia ri we uiguaga ri we uthikagiriria ri tuika wa kuhe bugwiro macio ndakwira wone kana ni hari utiganu kana hatiri wakiigua uguthio na maria mamuro ri tondu ni marekwo ni andu mena thumbi nene ri ni andu anene ri ya majaji ama inspector atongoria ateti andu anene ukirumirire kauga kura gitumi gakioha niko koyu uria karivada thie na ugi niguo utuike wa gutaukwo na niguo utuike wa gukinyama na wakinyama-ini ni uritungana nama nayo ma noyo irituma ume ukombo-ini nyumba tiga kuraha kindu hatari raha kiria kiho raha kiria kimoko koguo ri amukira kiria kiagiriire ngai njega.